Thegi muno murero kwa TV na tafarira iko watheruka ninge tumugwa muno kune ndagioka ndurushine rungirwe kana ngihoka no ikorwo itwarithio wega muno ni Mwiruri John Mona ni akinegereria mwaro tukorwo twithie na mbere na guthereruka na ni tuherera cia uteti cia Mwiruri John Mona ni njokana maria marakuhutia o muthenya na umuthi ndira twaririe maria marakorwo makihutia ciana citu tugoro kimenya atiriri kore mathukuru ko hana atia ukina mutaratara mweru wa mathomo wakorwo kiambia o mweri wa January na mbere hau no ikorwo na pilot kana mageria ma mutaratara ucio mweru ukinyete ku atoro ni ndikire kuria thukuru-ini tukoragwo na yuko studio gicoka kuria mathukuru-ini ngagwethera aria maikaranagia na ciana ici aria mehokeirwo mutaratara uyu mweru wa githomo maikorwo magitwira mutaratara uyu ukinyete ha mathina maguo ni mariko mawega maguo ri ni mariko thirikari ri ira gutwarithia na mbere ariko kiama kia arimu tauna kio kina mathina maguo ri na thina wao ni uriku na ni magiukire ni matucaire guku na ni ndi haha jigwa maita maingi ni koragwo mukinegena ni undu wa gender equality umuthi ni rugamiriire mwana boy child tondu mwana uyu ungi aria twinao ni mwana wa girl child ndugakijurie niki itanetha mundu ungi tuko studio na uria hea mwerekera tagwo Joseph Valencia turugamiriire mwana ucio na tukorwo tukimenya ni atwina umuthenya wa umuthi amo aotiagiri muno na angi na kiri ageni twambiririe uria ungiiria ha biu agitura uria etagwo na kuria umire. Maretwa makwa njitagwo Agnes Wairimu wa Kamithi na nyumite Mwiki Kasarani. Ndina thukuru etagwo St Jacinta Junior Christian School Mwiki na ndina King David Senior School Juja. Kireirie muno eroreri no kimenya ni ukire guku ithika yeroreri. Thank you muno Agnes wa Kamithi etwa ru tiriu tuthie hari uria yagwetaga tigu ndakire mugeni muno na ithiwe no ko ni akiurite hanini ndiramenya akiurite niki etagwo Madam Masi niguo ngimunanagia na geithia muroreri no kimuririkanie na akorwo umite ku ndakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV na nie njitagwo Masi wa Murimi kuma cukuru wa Success Junior Center. Success Junior Center ndiri hanene na station ya Gikuyu TV tondu iri haha thutha wa Naivas ya Outer Ring Road. Yes. No amera iko ndina gathire ka mundu mundu akumenya kuria kunduta. Thank you Madam Masi ni gucokereria uko no ko ni urakiurite. Na riu uria wikuria kuria biu na nie na akiagitwire akigeithie muroreri na akimuririkania na akitimugeni gitiririkania na yeye itagwo atia na ukiumire ku ndakugeithia mwiroreri mwega wa Gikuyu TV rucini rwa umuthi. Maritwa makwa njitagwo Mary Apungu kuma itura ria Mwiki na ni mwene kana director wa thukuru itagwo Charity Education Center kuria Mwiki na ni ndakena na ni njui ati nitukuona kahinda kega nawe mwiroreri mwega. Thank you muno gatha ici ndimukimwite gathanire twariega nigo kimwita na mugetikira guka muno makiri tukoro tukariria rito cigie githomo tondu githomo ikitegia ciana citu na ucio niguo ruo rucio ritu twambiririe haria he Madam Mary riu ri mutaratara mweru wa githomo ni turigaine gwicira mwako kiambiriria riko tukihutia maundu maria maragikora mutaratara mweru wa githomo na mundu tukirora maundu mathina wa mo na uria urathi na mbere so far kurathia atia kana kuria Chariot mutaratara ukinyitie ha na uragutwarithia na mbere na njira iriku kundu kuria maundu ti moru na no tugeretie biu na ndirona mutaratara ucio wi moru tondu aciari riu nimetikirite uhoro wa the new curriculum. Haria kiambiriria-ini ni hari no ritu munene no riu ni mathite makiyukagia undu uyu na ciana ni cithite cikimenyeraga na magakenio ni mutaratara uyu mweru wa githomo na ona ithita the school administration tutikoretwo twina maundu tungiuga ati maturituhire tondu gwitikira ugaruruku ni ukoragwo wi kindu kia bata. Koguo hari ni reke njuge no tureka wega na no tuthiite o wega na turiona mwihoko maundu maguthio magirire maguthi na mbere kwagirira maguthi na mbere kwagirira tugucokereria ugitwira mutongoria wa arimu thina wake ni uriku no reke tobe tukehe Madam Masi atwire kore Success Junior ri aciari na ciana mutaratara wa citwarithia atia Korea Success Junior Center mutaratara uyu no tugeti moru ni ratutwarithia wega tondu toria Madam Mary auga
hau kabere hararĩ na ũritũ but at least nĩ wĩingĩrĩte na ũkaingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũgatũma nginya thukuru wa Success Junior Center ũchangamke nĩ tondũ wa the core curriculum activities so wĩ sawa mũno. Yes. Madam Agnes, rĩu kũrĩa kwa St. Jacinta Junior na King David Senior. King David Senior nĩ ya? Nĩ arĩa nene kuma form 1 nginya form 4. Rĩu rĩ, na nĩweka wega nĩ gũtũteithia tũkorwo tũkĩhutia aspect ingĩ kana mwena ũngĩ wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo. Mũno makĩria thĩinĩ wa mũtaratara wĩna apa na something ndiũĩ mũno tondũ niĩ ndakĩrĩ wa ũrĩa mũkũrũ. Haha irathi cia igũrũ rĩ naguo hana atĩa? Irathi cia igũrũ itirakinyĩrwo nĩ mũtaratara mwerũ tondũ mũtaratara ũyũ mwerũ ũkinyĩte grade 3. Rĩu kũrĩa tũrabundithia o mũtaratara ũrĩa mũkũrũ wa 844. Okay, rĩu nĩ ndanyita ndona nĩ ngũrũgĩte mbere ya ndarama gweterera rigwe. Rĩu rĩ, tũrĩa tirĩrĩ we kũringana na maoni maku. Gũgĩkoretwo na thigithigi atĩ mũtaratara ũyũ ndwaheirwo na nĩtwagutĩte ndwakĩrĩ ho no twena ngatha ici ingĩ igĩrĩ atĩ mũtaratara ndwahetwo kahinda kaiganu ga kũharĩrĩria na kũmũhe kahinda ta inyuĩ mwena mathukuru mũno makĩria ma andũ kĩũmbe mũkorwo mwĩharĩria wega na ndĩraigua arimũ makĩnegena kana sociona ndeto nĩ rĩngĩ akĩnegena akiuga atĩ arimũ marathomithirio na wiki igĩrĩ ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ handũ ha mwaka ũmwe na nuthu. We na ukiri na arimũ aya rĩ nĩrona ta ũrĩa tũngiona gĩthũngũ equipped gũkorwo magĩtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ? Okay, niĩ nguga mũtaratara mwerũ ndũrĩ na thĩna ũrĩa tũngiuga atĩ wĩna thĩna mũno kũringana na ũrĩa kũratuĩka nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wambĩrĩirie na piloting na nĩ ta mĩaka 3 ũguo nginya harĩa tũrĩ na piloting yambĩrĩirie na macukuru ma public ona mangĩ ma private na ĩgĩkwo piloting na ĩkĩrĩka. Piloting yarĩ kũrora kana mũtaratara ũcio nĩ mwega kũrĩ ciana citũ na nĩ gwatuĩkire tũkĩrĩkia kũrĩkĩrĩria piloting mũtaratara ũgĩtuĩka nĩ mwega na ũgĩtuĩka ũthiĩ na mbere. Nĩ ndĩramenya 2017 nĩ gwekirwo ningĩ training ya arimũ kuonio ũhoro wa mũtaratara ũyũ mwerũ. Ona ĩno ĩrarĩ kuo mweri wena training bado ĩrabundithagio ũhoro wa mũtaratara ũyũ mwerũ na niĩ ngaiga gũcenjia kwa mũtaratara nĩ process nĩ ũndũ gũthiĩ na mbere. Koguo arimũ matigũtiga gũtũrĩinwo na megũthiĩ na mbere na gũtũrĩinwo tondũ rĩu nginya grade 4 mwaka ũyũ ũroka nĩ gũkorwo ĩrĩ o mũtaratara-inĩ. Koguo no nginya arimũ mathiĩ na mbere na gũtũrĩinwo, thirikari ĩhũthĩre mbeca ĩtũrĩinie arimũ na nĩgetha gĩthomo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra na nĩ gĩthomo kĩega gĩgĩtua kũrio. Thank you mũno Madam Agnes. Madam Asi, inyuĩ rĩ kana ngũrie he mũtaratara ũyũ mwerũ rĩ gũtuĩka nĩ kĩrĩa meta na gĩthũngũ competency based kana ũrarora mũno kĩrĩa mwana ahotaga gwĩka na kũragĩtuĩka atĩ ũcio mũtongoria wa arimũ ndimenya nĩkĩ tũtaiguanaga mũno araugire atĩ nĩ ũgũkorwo gĩthũkia ciana hakiri ũndũ ũtanakorwo ũkĩngenia ndibatiĩ koya mwena no hau ndĩrakĩoire tondũ andũ arĩa mena ciana ici nini rĩ no ũkaigua mũndũ auge ũguo na we aciari marona mũtaratara mwega wacoka atuĩka atĩ tondũ mũndũ ũmwe kana igana ona matira approve kana matiretĩkia mũtaratara ũyũ rĩ nĩ makuga atĩ ciana nĩ igũkorwo igĩthũkio hakiri. Kũringana nawe rĩ na wĩna ciana ici rĩ mũtaratara ũyũ kwanja hau kinyĩte kuma grade 1 I think PP something igĩcimenya nĩ mũkorwo mũgĩthomithia marĩtwa maya wega kuma harĩa wambĩte nginya harĩa ũkinyĩte rĩ nĩ ũratwarithia ciana wega? Mũtaratara ũyũ wambĩtie kuma PP1 nĩyo pre-primary 1 nginya grade 3. Tene yetagwo atĩa PP1? Nursery. Okay. Yeah. No gĩthũngũ kĩingĩhĩte. Yeah. Okay. So niĩ ndikuga atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũrathũkia ciana citũ. In fact hakwa nĩ kwagĩria ũrageria tondũ 1 o tũrĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩngĩ kĩrathi no ũkorwo na kĩrathi gĩa ciana ta 10 but ciana ici 10 rĩ ti othe me perfect kĩmathomo. Kwĩna ciana ciĩ thĩ, kwĩna ciana ingĩ citarĩ ũndũ ciramenya totally
riu weta mwarimu ri tungi implement the new curriculum ri nirahe nginya mwana uri utarahota ku understand githomo chance ya kuhota kumenya niki oe kana niki angihota gwika so tutiratiga ciana citu nja tana hau kafere so niratuma to balance ciana ciothe uyu oe guthoma uyu oe gwika ABCD so to me it's the best yes kana muno ndaigua ciugo ta icio tondu aciari ni marathitũkĩte Miriam Pungu tajira tiriri rĩrĩa gwatuĩka mũtaratara ti mwega na inyuĩ nĩ mwĩyũkĩtie nĩ mwĩinvestĩte inyuĩ ta ĩrĩa mwĩna mathukuru rĩ tondu na aciari rĩ ndatigĩte mwerwo arimũ matigathomithie mũtaratara tucokere mũtaratara ũrĩa mwerũ wambe nĩ ngwenda ũhe maũndũ makũnjia kana kiugo ta kĩu nĩ kĩega he aciari he mũrutwo na inyuĩ investors tondu no wĩra ta ũrĩa ũngĩ na kũngĩtuĩka atĩ mũndũ no akorwo akĩagagia mũtaratara ũyũ rĩ hathara ingĩkorwo ĩrĩ kwĩ mwarimũ kwĩ mũrutani kwĩ mwene thukuru na kwĩ mũciari nĩ thengiũ mũno hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe mũndũ ararũgama akaria nĩ hakoragwo na gĩtũmi kĩa mũndũ kwaria na bũrũri ũyũ witũ wĩ maũndũ maingĩ na njuge nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa gweta ithuĩ ta rĩu nĩ mũndũ wothe akĩrũgama handũ akĩaria ũhoro wĩgiĩ especially ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya no naũ araria igũrũ rĩake na no naũ ũgũtuĩka affected na ũhoro ũcio araria tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gĩthomo nĩ tũraria ũhoro wa mũciari nĩ tũraria ũhoro wa mũrutwo na nĩ tũraria ũhoro wa mwarimũ na mwarimũ nĩ mũndũ na kũrĩ andũ mathukuru hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarorire categories cia thukuru kana mĩthemba ya mathukuru nĩ watũririe kĩũria kĩu na nĩ kũrĩ mũndũ wambagĩrĩria thukuru eta business kana wĩra wake we mwenyewe wa kwĩrehera uboco wa mũthenya uboco ucio wa o mũthenya nigetha mũikarĩre wake ũkĩgacĩre na nĩ kũrĩ ũngĩ wambagĩrĩria thukuru nĩ tondũ ena rĩtana rĩa gũteithia mwana kana gũteithia the Kenyan child hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarorire tukiuga hĩndĩ ĩrĩa tũraria kana hĩndĩ ĩrĩa tũratwara na thirikari nĩ twĩraga atĩ mwana ũcio kana arĩ thukuru ya kanjũ kana ya thirikari kana arĩ thukuru ya mũndũ kĩũmbe mwana ũcio nĩ wa thirikari ti wa mwene thukuru ĩyo na thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũgĩciria ũhoro ũcio na wandandũku rĩ nĩ ũkũhota kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araruta ũndũ na kanua gake nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria maumĩrĩra ma kũgweta kũu gwake kana mũgambo ũcio wake rĩ ũgũtwara andũ hathara ihana atĩa kana ũgũteithia andũ handũ haigana atĩa nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ ma investete kana makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno nĩgetha mahote kũiga mathukuru macio mao na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiga atĩ nĩ ngwĩra andũ aya matigatĩkĩre gwĩtĩkĩra mũtaratara ũyũ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria atĩ nĩ hathara ĩigana atĩa andũ aya makũgerera ciana ici kahinda gaka matagũkorwo magĩthiĩ gũthoma thukuru rĩ ciana ici cigũkorwo cigĩka atĩa aciari aya tondũ nao nĩ magũrĩte mabuku na magĩka maũndũ maingĩ rĩrĩa nĩ maragĩsupport thukuru ĩyo rĩ mũtũrĩre wao ũgũcoka na thutha makinya maigana atĩa ũguo niĩ no njuge no hakorwo hena hathara nene mũno tondu na thirikari bado nĩ ĩrutĩire mũno na indo ciao o toguo my colleagues aya maiga na madam Agnes nĩ auga atĩ ũhoro ũngĩgatuĩka atĩ nĩ warehwo rĩ nĩ kwarĩ na piloting yekĩtwo koguo nĩ mambĩte gũikia mũtĩ harĩa tũmaĩ-inĩ marore nĩ harikĩte ha kana ũndũ ũyũ no wĩtĩkĩrĩke kana ndũgwĩtĩkĩrĩka na ndikwenda kuga kana aca kana andũ arĩa rĩngĩ mararia kinyume na ũhoro wa mũtaratara mwerũ kana nĩ merirwo kana matierirwo tondu nĩ kũrĩ categories cia mathukuru kwĩna cia kĩbinafsi kana nĩcio ciĩtagwo private schools na nĩ kũrĩ the public schools iria ciĩtagwo the government schools rĩu koguo kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama arie mwena wa thirikari kana wa mathukuru ma thirikari na nĩ harĩ mũndũ ũngĩrũgama arie igũrũ rĩgiĩ mathukuru ma kĩũmbe tondu mũndũ wĩna ũraria ũhoro wa mathukuru ma thirikari rĩ we gũtirĩ na kĩndũ gĩake ekĩrĩte handũ harĩa apart from ũgĩ wake kana ũmenyo nĩyo knowledge ĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa ciana iria kana thĩinĩ wa ũndũ ũcio no ũyũ wĩna thukuru yake ya kĩũmbe rĩ rĩngĩ nĩ athire akĩoya handũ akĩoha mũcibi nĩgetha ũndũ ũrĩa ũgacĩra nĩgetha mwana ũyũ wĩ Kenya one handũ ha gũthomera koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araiga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora ũndũ ũcio nĩ ũkũ affect andũ aingĩ na ũkũma affect na njĩra ihana atĩa tondũ nĩ gũthiaga nginya ũgakora rĩngĩ ona kũrĩ mũndũ rĩngĩ okorwo nĩ ciana nĩ ciaruta rĩngĩ muoyo to rĩngĩ nĩ rondũ gũthiĩ thukuru na ũndũ ũcio kĩhumo kĩa ũndũ ũcio umĩte kũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũndũ na tũraria twĩ handũ haronekana ta rĩu ũguo tũrĩ haha thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV nĩ kũrĩ na eroreri magũtwĩrorera
koguo maundu maria turaria ri ni twagirwo ni kumenya tutiramaria o haha studio turamaria bururi wothe utuike wa kuigwa maundu maria turaria koguo twagirirwo kwaria maundu maria ndiramenya matingirehe hathara hari mwana uria wi thiini wa bururi uyu no hakugia na umithio thiini wa cigo iria nguhuthira. Thank you muno madam Mary. Ira twambe twikirie tucokerie ngoda twambiririe nawe na ni kwenda ujira atiriri mutaratara uyu mweru ri wambe tutandiririe wega tondu ti andu ingi by the way mundu thana mwana thukuru anyitaga mutaratara uyu ona ria wena ciana ri ona wena mwana kunda menyaga ni kwenda tutandiririe mutaratara uria uhana utwanda ndurire hanini twacokereria. Okay. Murori reke twambe twikirie twathi na mbere guthererũka na tina atumia bata na turarĩrĩria maundu megie githomo muno makiria mutaratara uyu mweru na mathina maria ukiri namo kana ona mawega maria ukiri namo niguo tumenye ni urauga wega na uratwitithia. Reke twambe twikirie tucokerie thwa kaira tari show.